Jumapili ndiona ni wega ndikinyie kwa ndione uria kuganagwo ndainuka ngaheana rugano ngira injinia witũ mũrĩgĩ ndwara oe manyanga na niĩ njoe ngita tũthiĩ tũkamane ngere ikeno mundu mwende hagĩrĩrwo njĩra. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM. Karibu sana. Gĩtwakinya wa Macharia kiuga wega mũno tendĩkini no menye na mane wangenia ikiuma na iria ndagũithĩrĩria. Twende sana. Na twakinya twakenire mũno kwa airĩtu athaka tondũ theri wao akagĩa ta tawa gũtiarĩ tawa. Ndahũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake nama yahenagia ta nyanya eiga njoro cithĩyũrĩirwo gũciarwo wega ngemi cia igũrũ igĩikara kwa memba nacio ngũmba kuma ikĩro cĩe thingo na cendi wakinia kĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kwarĩ mwago tũkĩinũka nĩ twaimagaririo nĩ airĩtu makiuga na cendi wakini nĩ tũmũ tinangie gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũrĩake ithuothe tiga gũthetha mbura gũtakĩrĩ na matu rũthiomi rũrũ ranjarĩria naruo nĩ rwaku ndarĩ na heho nawe horagia mwaki kũngĩ ramĩka na ĩmĩromo na mbũni ĩrĩ thutha njuge atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho Angai wĩnyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande rĩa ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ gĩthengeno thenge ona mamĩthambia no ĩrĩ nunga ere nuga magai ikimama sana wapinduru wewe Pipi solo wacha show off. Hiyo song ni yangu, wacha show off. Inda tuire njiguaga ndona gatarĩ iroto ndingĩetĩkirie tiga ndonire nguo ciaku matigari mambagitiria mahũthĩrĩte no kainũko kĩnungaga ta taĩri ya rori njuge atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho mapangalĩ wĩnyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande rĩa ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ gĩthengeno thenge ona mamĩthambia no ĩrĩ nunga oka atĩa cokera hau ndatũire njiguaga ndona gatarĩ iroto ndingĩetĩkirie tiga ndonire nguo ciaku matigari mambagitiria mahũthĩrĩte ĩno kainũko kĩnungaga ta taĩri ya rori njuge atĩ na niĩ ti njamba ndakuona na maitho wĩnyitĩrĩire na thutha kũnyitĩte ciande rĩa ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ gĩthengeno thenge Ageno thenge baba kio ai Mama sana Yenze Tata karegi
Wewe. Sikio. Wendo na gũkũngũĩra nĩ ũrirũ nĩumagia mũndũ ihũga nacio ng'ongo na ng'omba gatuĩka nĩoro nginya kwa mwendwawe Gĩkũyũ na ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe Yende sana. Thank you, Nyenza. Hey. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngabici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cimbũ andũ magatũanimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumago nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia na Joy akahorera Agai, gana karuruma. Este Junior bantika rantika na kuona Margaret Wawerwe Maunaroka. Este Junior na kuona Sadun. Baboy wage tao na kuona tena sana. Sha. Na kuona sana ende Nyams na kuona sana Joy Kim Sadun. ene makonolire tigũkũra kayo taririkanaga ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ ũkarĩu twaranĩrie mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania Ndaraga thimũ-inĩ ngona mbica ngabici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cimbũ andũ magatũanimaya ndingĩthũra ũnjokerere kumago nĩ gũcokagwo ũkahutie harĩa wahutagia Teddy King akahorera I swear
utinda rogegete ugatukanirwo nikugio ni wendo. Jose Kamwanga na kuona tena sana Raise Junior, what you doing kijana msafi? Mwenyere wawa ya kuna mwana wa Facebook live na kuona tena sana Wambo Unit Spashi. Samambia what you doing Idhiria Peter Carlos akiwa Makoyo. Wakikapurana na kuona sana Washira Sports. Dr. Kamawanga na Naisi. Ili kanalilia wandekito virai wakwetia nyama ni njugu na masali. Dali kasoma yakuyo muthenyai ukidinagiria wete menga gatwara uhithaga niki ati we ni unyenda ndakurora maitho maiyurite wendo tungicemania utinda rogegete ugatukanirwo nikugio ni wendo. Ngai baba Johanna Waitito MC wa Motingoe Goko Flyer batuko poa sana Jadi Mana Simon Strawberry Renta what you doing? Salimiana kutu Skip Mwago Igwana kuona tena sana. Thank you. Jara Mwage kwa Bashiko Frederick uhithaga niki ati we ni unyenda ndakurora maitho maiyurite wendo tungicemania utinda rogegete ugatukanirwo nikugio ni wendo. Jackie Mwambo ni aje Lilian Bata na kuona Sam Jage ni aje Debbie wa Germany sasa Debbie Chikoa Sun City Otana wakutu Asumta Terry Richesco na kuona Samine Johnny Soge Kamegwe Sha gukuririkana mwendo andaima murango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire wũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa sikwenda wakwa koma thayũ mwendwa wakwa sikwenda wakwa. Esa gota de kinga Ndo wakereja Ndasokana nyumba mwendwa njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ naniĩ tarĩ ngĩaria nayo ndĩnoria gũgakĩaria mwendwa ũtukũ nĩ mũruĩ koma thayũ mwendwa wakwa sikwenda wakwa koma thayũ mwendwa wakwa sikwenda wakwa. Kijana msafi na kuona tena sana mwana wa Facebook live na kuona tena sana Nice Junior RDC Theuri Lekwino Albago Ngashabi wa Mokorodor Kazmwara Kurutu Onka what you doing Ababa Chaugiri Korate mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku koroko teka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya wũi njũke ngũhĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa sikwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa sikwenda gwakwa. Samueli wa Makumi na kuona tena sana Nice Junior Shua Korate mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku koroko teka mwendwa
thayu mwendo wakwa sikwenda wakwa koma thayu mwendo wakwa sikwenda wakwa uria nyendaga riu tuthie nyina wa twana twakwa niwanyendete atocokia kuri na nikiurio nindakwendete na ngoro yakwa yothe no nduirie memori ukiaragia nawe ugacirira cia rucio rwitu na rwa twana twitũ ingĩũrio kũrĩa mathire tondũ no kuonaga gũkũ aũkĩerera ingĩkũmici ndingĩaria na nyende kuma njere ĩno ya wendo wa ihera itoxicla mundu anjethera DJ Mark George take a breakdown Mondo etagwo Mutinda. Nimekuona, asante sana Mutinda. Kamande wake oi, kohana atia. Kamande wake oi geitheka. Kamande wake oi. Tuisawa utayo. Yo kamande wake oi. Geitheka muthuri. Muthuri dai. Nijui nidahitirie Johera ni Saitani wahenirie Nijui nidahitirie Johera Saitani ashindwe Nijui nidahitirie Johera ni Saitani wahenirie
nĩ ndahĩtirie Haya. njohera Saitani asindwe wamumbeke ngũririkanie ũthekere na kũguogwe ũthoni wa ndangwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe wamumbeke ngũririkanie ũthekere na kũguogwe ũthoni wa ndangwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Nyambo munyamba. Agaithio nĩ andũ a Embu, agaithio nĩ Karishna wa Mũthembe. Ayaya. wakinya thoni wa ndangwa aingĩ nĩ arĩa matanjũĩ maiguaga ngumo atĩ ũnĩtendeki wakinya thoni wa ndangwa aingĩ nĩ arĩa matanjũĩ maiguaga ngumo atĩ ũnĩtendeki MC wa Mutingo igaide kama na muna Joyce King'ori na mũndũ wĩtagwo Nyamũ Mnyama. Emano wa Mũthuru wa Market. Heya. MC Mangalia igaide kama no. Wagide mũndũ wĩtagwo Joel Chelsea. Heya. Katambe kutamba wewe. athuri maikarĩire njũng'wa nĩ ndaiguire makiuga Gĩkũyũ ndahĩtĩtie ngumo ndĩigana mwene athuri maikarĩire njũng'wa nĩ ndaiguire makiuga Gĩkũyũ ndahĩtĩtie ngumo ndĩigana mwene Ndĩwo backup. Oĩ njĩkaga backup makathiĩ kuga na kũu nĩ ndĩraria mũno. Amboina. Mũndũ wĩtagwo Marobo na Magwĩmi. Ĩrĩkai mũno mũna kamande wa Kĩoi. Haya. athuri arika nĩ anditũ nĩ kamane na irũngũ na manyuĩte rũhĩa gũtirĩ ũtainaga thenge athuri arika nĩ anditũ makinjonji na solo Mũkorobio. na manyuĩte rũhĩa gũtirĩ ũtainaga thenge fire see fire Haya. Katamba kutamba. Master Officer Muraya. Daktari Kamau ala neti ndakuwa na asante sana. Ekegera chairman mwana wa mwetu. Kare bobo korino. Gaileka wale mama wewe. wamũmbe witũ wange na ndume wĩonere ikeno nĩ nyingĩ wĩkuĩre na ngoro wamũmbe witũ wange na ndume wĩonere ikeno nĩ nyingĩ wĩkuĩre aiyo Wewe. Katambe wewe. wamũmbe wange na ndume wĩonere ikeno nĩ nyingĩ wĩkuĩre na ngoro takanda cia tene zinaga mbere na kuna ibwana cia tene zinaga mbere aiyo Cheza. Wewe, sit down. Dance to the king. To the king. kai mama Mwana wazima mani gaide kama mũndũ wĩtagwo Mwinja. Mwinja vipi? Haya. Baba Edu gaide kama no. Na mũndũ wĩtagwo Ben. Emwana wa Vesloni. Hotel Vesloni. Oiro Dama. Haya. Tukiendana nawe mũrata wakwa mama siro nĩ kwarĩ kwagĩrĩru Wewe. na thutha gũikara ta mĩaka ikũmi nawe na ngarũrũka ta nyoka tukiendana nawe mũrata wakwa mama siro nĩ kwarĩ kwagĩrĩru na
thutha gũikara ta mĩaka 10 na weo takarũrũka ta nyoka. Mwena wa mwĩkigeithe kamono wacira tatizo na wa mũtinga haya na thutha gũikara ta mĩaka 10 nawe ũtoĩrĩonete tũtũika makĩingĩra gatagatĩ gaitũ naweo ngena wega no tũtigane. Na thutha gũikara ta mĩaka 10 nawe ũtoĩrĩonete tũtũika makĩingĩra gatagatĩ gaitũ naweo ngena wega no tũtigane. haya Gitau geitheka Mr. Gitau geitheka wĩ mwena wa Southern Springs Kariobangi haya ageithia andũ akagĩra Joy nĩwe wacokaga kũnjĩra atĩ tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo kwendete agathũra mbia ndarĩ kũgerithia ngero. Na Joy nĩwe wacokaga kũnjĩra atĩ tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo kwendete agathũra mbia ndarĩ kũgerithia ngero. kuma mwena wa mwĩkigeithe kamono mũndũ wĩtagwo wa mbũgũ mwena wa mwĩki wewe Makijaji nĩwe wacokaga kũnjĩra tigana na mũhiki ũcio ona angĩkorwo kwendete agathũra mbia ndarĩ kũgerithia ngero. Makijaji nĩwe wacokaga kũnjĩra tigana na mũhiki ũcio wachana na madenge ona angĩkorwo kwendete agathũra mbia ndarĩ kũgerithia ngero. wewe ndio hiyo ateke Ona angĩkorwo kwendete agathũra mbia igano nĩ maciare mama ciro. Ona angĩkorwo kwendete agathũra mbia igano nĩ maciare ũkũ igano nĩ maciare mama ciro. Igano nĩ maciare Mama Siro, ũkũ igano nĩ maciare mama ciro. Igano nĩ maciare Mama Siro. Cheza. nĩ mogitho Inoro TV Inoro FM etagwo Teddy King ni Teddy King wewe Pipi solo Teddy King ni mogitho Inoro TV Inoro FM ona view sasa maono ni mwaki wewe katame Bodigadi yakwa uria museke agwikirie njatũ ici-inĩ kindaci-inĩ na kwarire ndone umaga kũraihu rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa na kwarire ndone umaga kũraihu rĩu nĩ mĩoyo nyina
wakwa Odo tagoragoi emwana wa Odero Dumbo-ine Boflex Glassmat nedakuona gaide kamera Yendi Ragoi Ayo ikedi yo yarumirire Joka meturo ni biashara ciakwa Ndokaga kumiti mwai wa Mandera Ngĩkona rĩngĩ wĩ maitho marendana Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu Rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu Rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa Shama, shama Tũthire Victor kũhaenũtha Kana no wende tũjoini metha yaku Ũkiuga nĩ sawa no kĩrĩa ũtangĩenda No sendĩkinyinda gũikĩria rĩngĩ Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu Rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu Rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa Moto kama pasi Michael Jega Gaide kamera Michael Jega Nakuona brother Michael Jega Ona gũtuĩka nĩ wathomeire mũno Mbere aratakwa atĩ ndwekirwo wega Gĩkũnyihĩrio kĩhe namba ya thimũ Ndakũhũrĩra ũkĩhe ndĩti ya kerĩ Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu Rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu Rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa Onawe Moses nedakuona asante sana Moses Ukiwa upande wa Hunter Haya Ewe Walindithemba na ndainaga Mombatha Tũgĩthiĩ nawe ndirĩ ndaigua wego Nĩnjokia thayũ ngoro-inĩ mayakuĩte o Ngĩndirikania wendo wariganĩire Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu Rĩu nĩ mĩoyo nyina wa twana twakwa Na kweli wendo nĩ umaga kũraihu Rĩu nĩ mĩoyo aiyo Safarĩra ĩrĩa wendete mũno ya mũgithi wa Inooro TV Moto kama pasi Hai Wewe Nitone dansa wito Yosho dansa wito Araina na Kimonda Haya Kimonda Uenea
ona kabuda nĩ tũiguithanĩirie Makijoji nĩ tũiguithanĩirie tũhikie maitho na kawe Ano amenyo raithia kũngĩra Masabiki maitũ mũgatũhengea kũrĩa Masabiki maitũ mũgatũhengea kũrĩa Mwana wangarĩ erirwo nongarĩ Mwana wangarĩ erirwo nongarĩ Inya mũkinyũkĩrie Ĩno ĩkahurwo kaingĩ Wewe tigana na nyamũ ciakwa Mĩonanie rĩngĩ Wewe ndũkagerie Mĩonanie rĩngĩ Wewe ndũkagerie ona niĩ director Wewe ndũkagerie Ũraga mũkũrũ gayonie mũruna Ĩkahurwo Yaani mũtingĩnjambithio gayonie mũruna Baba nĩatonete kũmĩkunya Baba nĩatonete kũmĩkunya Kuma tũrĩ hani Akena gĩko Oi Ya kũnjambagia mathi Nyimbo cia cubu kĩakaĩ mwariganĩirwo Nyimbo cia cubu kĩakaĩ mwariganĩirwo Ciarĩ nyimbo ta Mĩrĩ Maria Ciarĩ nyimbo ta Mĩrĩ Maria Ũkaindĩ mũririkanie Wewe Mĩrĩ Maria Mariamu nĩ sori maindi ya raba Tondiatire gũkinya Bathi-inĩ pati-inĩ yaku Yenda mũkorire Roysambu Nairobi Mũrwaru mũno marĩria ma kũgũrũka Na rĩrĩa ndamuonire niĩ Joyce Waithĩra Wendo kĩnjiyũra ngoro nginyagia ngĩhona Na rĩrĩa ndamuonire niĩ Joyce Waithĩra Wendo kĩnjiyũra ngoro nginyagia ngĩhona Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra Joyce Waithĩra Ndagĩtarĩ Kĩndũ wa Sami Nĩ mũthuri Ndagwo Teddy King Wanjikũ wa Sunset kũhana atĩa Makagũgeithagia Wanjikũ Gũgũterera nginya rĩ mwendwa wakwa Na cukuru nĩ warĩkiri harĩ mama Ũgĩthiĩ kothi gwetereire no kĩrĩkia Na rĩu ũrĩ wĩra nĩkĩ wetereire Arĩ sweetie Arĩ mũthoni Arĩ sweetie Arĩ mũthoni Wewe Beti Muthoni tigana nani Mama Kivinya kwaheri bye bye Wathire Sambĩrũ njigananie ta mĩhaka Ũkĩhaka birũ ũkĩnjegeta cia mahiga mami Mama Kivinya ũkĩnjĩra ciere Mama Kivinya ũkĩnjĩra ciere Mĩaka yaku nĩ ya Rega tũikaranie Mĩaka yaku nĩ ya Rega tũikaranie nawe Ate Mama Kivinya Ongera rĩngĩ Mama Kivinya Ongera rĩngĩ tũigue Tigue Mama Kivinya kwaheri bye bye Wathire Sambĩrũ njigananie ta mĩhaka Ũkĩhaka birũ ũkĩnjegeta cia mahiga mami Mama Kivinya ũkĩnjĩra ciere Mama Kivinya ũkĩnjĩra ciere Mĩaka yaku nĩ ya Rega tũikaranie Mĩaka yaku nĩ ya Rega tũikaranie na Mama Kivinya Kejera jere Mama Kivinya Kejera jere Ina rĩu
Ukoikie ja. Betty Modo niga ire kamono. Orikare twena kebu. Amandari rui maidinga ngikoroni ugeto nyina mamirikyo. Tumi yaku direta toria masiti uramaki waku. Adira toria eronde nyina maki. Ndie waruta nguo gea thiri wariarite. Ani mango matika mwana nyina mami. Ndie waruta nguo gea thiri wariarite. Ani mango matika mwana. Leina Candy. Aguadereire, oria kumaro tokia ndutu nginya kambo. We maito irimo mondiari. Angekunira, kariti kare ngoro yako anange uthome. Nagatiba ya ngoro yako akoro nindoi. Ngiriganiro tangiri ningehingite. Uria nakunywa nguhoere ikoro nindoi. Ngiriganiro tangiri ningehingite. Kuria nakunywa. Ekonyore tucokerie again. Ati hana te passport ine. Tara urobisa ya passport. Tokia Kenny wa marebe. Ina wa mami, oyo ne mono ya akwa ina lili. Aitamba ile siangero nani. Kale kengeke, potire dalie California monyendi wakwa. Oraga madani tamusa ina mami. Orina toi mapapira oe wa melionide. Kanada ni marina kora ina mami. Orina toi mapapira oe wa melionide. Kanada ni marina. Dage kaigere. Ina wa mami, tako iganania na ciana iria ciarumire. Itasi kwa ciana vote. Goruma maito, wina kerumi thina iguru no nindakura. Dimira odhiambo mukwendi oindi mwana. Oyo ndiete maito wajiro nduguthie nake. Giciare wanyu na odhiambo no indi mwana. Oyo ndiete maito wajiro nduguthie nake. Ira odhiambo ekire kio. Pipi Solo. Watu wanasema Pipi Solo ako juu sana. Ina wa mami, oyo ni mugundoria wakwa wari na riri. Aitamba iria cia njoro ndani. Kale kengekyo, onire wathie California monyendi wakwa. Oraga mathani ta Musa nyina mami. Orine toima kwa pira uwe wa merio nithi. Anathani mari na kora nyina mami. Orire toima kwa pira uwe wa merio nithi. Aye. Etago Teddy King. Wewe, a 1, 2, 3, come on. Yeni ogwa. Nabuke nake areke ikare ha. Yuka. No jikare thi. Weka muhia. Sirino presenter wa mahinda maya turariri. Hau sawa. Ihande sawa. Esa oi urore kamera area yini. Nice one. Hey, mwina makichoji hau no mwarangie. Teddy King. Yes. Kohana atia. Kwa vio. No ina wega muno. Thank you. Ginya Mike Jega rauga uko sawa sana. Asanti. Ini. Tiga Mike Jega. Ginya andu megwitwo eroreri akure kundu gugwitwo Mwea. Maruga ni makeno muno ni kande no. Na we matio yete ni waragia avai. Matio. Oh, hote avai. Aha, fire si fire. No hote kwaria kirinyaga. Nikirituhaga. Ndio kana kujwa mahe wa fora muno. Ule ke guire mundu gwitwo Mark George na Teddy King. Teddy King kamwira umirite haha.
nona Friday no giroka ne turathie Mwea turathie kundu gwitagwo Quiv Sound Station lounge kuria mwena wa Mwea aithe turugire macambiki mwatwitie wira witu ni guka wira witu wira waku ni uge kirabu kiu ki hau uthio meraniro ndainoro mone wa macaria gitangatha no mamenyerete kunyona stage good 1 2 3 na nie ngithigitha na yo githigitha magatwona live ugathie korwo ni kuria mwena wa bypass oje ukambira turehere Inoro TV and you know turakinya miaka 10 yotangathi wow yes nitukinyetie tigukinyia wow 10 years turorete 11 years wow ini koguo andu akuria Mwea tucemanie Friday no giroka haria Quiv Sound Station Lounge na mugikuyu handu hakuga lounge no uge kirabu gia Quiv Sound Station mwana itu ucio mwana waku riu no umurio 1212 riu ungionekana ku social media ni nyoneka social media Facebook iga makitwa jure ya kuria ciuria ate ni ungionekana joy ni turaria tigana joy ate riu ungionekana ku social media Facebook YouTube guothe gitagwo Ted King the Samburu Sun yes Ted King the Samburu Sun yes wene msamburu Samburu ala baba ni muthamburu agoka kaikania gikuyu-ini no ni ndikio githamburu yes ni wikimenya ndimenya yes ndukigithia 1 2 people reke ngeithie andu iganona andu akeno kabati aciari akwa me kabati my sisters my brothers mugeithike muno ona aria turutaga wira nao mundu gwitwo Grace na Jane wa G1 salimikeni sana investor Thiongo geithika muno mashabiki mothe ma Thika Makongeni Capricorn na mashabiki mothe ma Summit salimikeni sana nice wena kiuria kiatana geithia family hau tio tukirigagia naho ngugeithia mutumia wakwa na ciana ciakwa igiri etagwo Vivian na Darius na Lionel yes Darius na Lionel hena rwimbo ukona wimbo mpya ama no ndirekereirie ukarekereirie ni ukuyo ngururekererie very soon ni ciago yes yes no wega tumurie horo wigie Ted King na Ted wa mareferi hena what is the connection in fact andu aingi maugaga turia Ted no Ted ona tuwaine uguo o tuwaine uguo best Ted ni upcoming wewe star Ted no igwa ara nya ku Ted wera we upcoming andu kana thake na Ted King yes mwiri uguo haha we Ted reke kwire we no tukuhura na badi yaku ya kamwana kana atia theki muno ni gudu agutucerera na by the way ni bagota kamwana geithike muno atike kamwana geithike muno tauma no thie piu thank you andu kana cere guku ringi egera kamero kau ni getha Mark George dakia baurike mweno thank you my darling thank you for coming ini icio ni amenyerete kamera no na umerira wega thank you mwiroreri wa Inoro TV wio twendete na miaka yo 10 na no turathi na mbere because miaka 11 no iroka no turuga atiriri reka tuikare tukigucerangagira tugagucerera kure mwena wa matura tugoka kure Murang'a County tugathie kure Nakuru County tugathie kure mwena wa Nyeri County ona na Nyuki no tuguka no kiuri ni atiri ni urenda tuke tataru ni ndona handu amwe mauga Mwea Massive Lawrence auga tukaihura kuu Taba mundu witagwo Masi auga Mwea tukaihura kuu Taba ni Quiv Sound Station Lounge na nitugoka na mundu witagwo riri koro mundu wako koro Brian yata kuhutiria riri kiongo tu gia Jackie Chan kiongo kia Jackie Chan kiongo tu ndimonie tugathie nao kuria Embu mundu gwitwo Jemo tunaweza niguzia kichwa ya nani kichwa ya the Indian ama ukuje usimame mbele ya hii kamera tuonyeshe ini tumonie tugathi nde magai nigua nyamo iria cirithagio tugathi na kiongo kiu ona kiu ni tugakua nginya Mwea Friday no kiungite basi nilete mtu yako Mark George apere na isiru tena mundu witagwo Kembu the man Kembu yes maundu me sawa sio niraigua ya gita ni mega ichonja ucio tagwo Kembu yes
tatiga itherũ tanyita ũcio nĩ star ta mũnyite wega ũramũria atia teka ũguo tikĩo star kunya mũndũ nĩ arũgamaga kaũndũ kĩho atĩ mwĩroreri wa Inooro no cokere o ndĩrauga to ndigũcokera rĩngĩ we nĩ ngũĩ na matĩku ndũkae kũndutithia wĩra wa ndutithia harĩa nja mũthenya we tũrĩ kũhũra mwĩroreri wa Inooro TV nĩ ihinda rĩngĩ rĩega mũno makĩria tũkũrehere mũini ũngĩ twendete mũno makĩria mũini ũkũinagĩra wega mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro TV thĩinĩ wa mũgithi wa Friday night etagwo Kĩmbu cokera ũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ tũgĩthiĩ na mbere Kĩmbu kabisa tũthiĩ na mbere Kĩmbu nĩiguaga nyamũ iria cirĩithagio ciĩragwo wemwe weharithirie tũgĩtwara thukuru karibu sana Kĩmbu asante etagwo Kĩmbu etagwo Kĩmbu nĩ rĩake ĩni yes yeah cokia ũkore etagwo Johnston tende sana Nĩ rũgano rwakwa ũrĩa ndĩetereire gĩgakinya thĩ nĩ wĩra niĩ ndutĩirwo gĩcinga gĩtharĩtwo munyo kĩrĩti-inĩ gĩkahandwo mũgũnda-inĩ gĩkĩrwo wĩira kanua rĩrĩa ũtarĩ nĩegũkũhe tiga kũinama ngoro mũira wa atĩ nĩekaga Sirenia tuganaga Watano kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke tuo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga sana etagwo Kĩmbu twende sana ndaneingĩra nyũmba wĩra ndĩna ruo ndona arĩa tũtũraga nao ona gũtirĩ Ngai ya Ngai nĩ nginya rĩ gũtũra nja ya itũra ndonaga mũthenya wake twaria rũra kĩandĩki rĩrĩa ũtarĩ nĩegũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira atĩ nĩekaga Sirenia tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ Ngai woyanaga hĩndĩ Saitani endete ũndũ atakĩmenyithia kũningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio njata nĩ yaiyĩtwo na tũira Babuloni gĩtambũrũkia guoko gĩcure-inĩ nda ciothe rĩrĩa ũtarĩ nĩegũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira atĩ nĩekaga Sirenia tuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga etagwo Kĩmbu na kuona sana David Ole Pesa thank you Peter Johnson wa Karatina Naisa Junior wa Eugene wa Charles good morning na kuona sana David Ole Pesa na kuona sana Gashabi wa Mokora ama kijojue cha Apaine kia mosanga miaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendo wakwa rĩragĩra ndatindaga ngĩinaga njikarĩire kaiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa oi mwendo wa Susana ndakũrutire kwanyu Siragia nĩngakuona na maitho ndendago
tuike wako aberio, tuike wako akakuodanagie. Nakuona sana modo wetagwa Grace Gaito. Ajuo. Kazini. Itahoa-inĩ thakenda harĩa mwendo kagira igwa mũrango aringaringwo. Ake mwendo asusana akĩmbĩria na wendo akĩnjĩra nĩndetĩkĩra. Tuike waku wa ngoro, tuike waku wa maica, tuike waku tũkaiguithanio. Oi mwendo wa Susana, nĩndakurutire kwanyu, ndiragia nĩngakuona na maitho ndenda. Tuike wako aberio, tuike wako ngakuona. Etago Kembu. Kambol makomina kuona sana iring maina wa YouTube Jose Kamburanga Nancy Masharia. Ida Joshua Karatina. Yararia mwaora we mwega. Ganya deke tora initore morata wako. Yande dhagio nevenda haku washoti saimu. Akai. Kumenyitha gyara pirabi namasakaya. Kumenyitha gyate morata ninaguteire. Iyae kumareria wagire mihango amabiketi. Mamire sianyiki more muru igekinya mero. Ndamenyire ni wawangari kamite ndegwa. Githoma meba za morata na gĩtũmĩte. Nakuona sana Ivensa James unasikiaje? Aizo. Aidia mwana wale Boston wangane wa mwalimu. Urahenagia we mũũgĩ mũno rĩrĩa ũkwendia. Thiĩ thibitarĩ kuona tata wanyue mũrũaru. Ũgacoka ũkaiyĩrwo na ngari kũmunya kĩmbu. Mũthuri gĩtungu mũno kĩrũta nyũngũ. Aiyaĩ thine we waragwo mwendwa ũrĩ mũrĩu. Ndũrĩthanio kiuga hikĩtie kazi-inĩ yaku. Borithi tũiria mũrata wakwa tũrĩithagia andũ. Mũthenya ũcio noguo ndagũteire akorwo ndũĩ. Ngakwĩrĩithĩria thimũ-inĩ mũrata wakwa. Atĩ tondũ ndiokire gũkuona thibitarĩ. Mũrimũ ũrĩkũ ũyũ mũrata ũtakĩrĩ ndawa. Iria mbere nĩ kamũrimũ wĩmenyeretie. Iria mbere nĩ kamũrimũ wĩmenyeretie. Sawa sana. Nagakwa ati hello. Hello Kembu, hello. My dear. My dear. Dai. My dear no come divitare na doki ukakodora. Shut up. Oi. Etirio higo tuko shema imandiria mena visa. Agekera jambere twagorete na keidia. Na tano imakiiga igira ritho ria wendo. Nake mathaino atũragania njorotaga na kara. Akiugaga tini nĩ manda mũragĩire mwana. Na kwaria mona nĩ no riboti merangorire. Iwe no pizza kwenda gũkuonia mũtana mũthika. Irio higanĩnie mwena wothe nyitĩte kisa. Nayo ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩa mamitho gũtigĩire mwana. Wĩ mũbatha twarakagia tũcinia munazi. Angare muru kwena yeo. Toheho kwena yo, toheho. Ndirudu mangĩheaga iesi mataro. Mũmwĩrahe thĩinĩ wa wendo nĩ kũrĩ magambo. Magambaga tĩni nĩ mandĩra igĩrĩro igenyo. Ndiretĩkia mwendo wakwa gathikwo na ngucanio. Ngai he hinya hote gũtooria marĩa marekĩka. Nawe koguo ngumo no gũtirwo gũcokerera. Iwe no mbica kwenda gũkuonia mũtana mũthika. Irio higanĩnie mwena ũrĩa ũnyitĩte kisa. Nayo ĩno ĩngĩ nĩ ĩrĩa mamitho gũtigĩire mwana. Wĩ
Imo para toda cagia de tinia muna. Sista ya Pipi Solo nimoni ate. Pipi Solo ameenda nyumbani. Ameenda huko. Betiketa inakuona sana ile tunashow kwa YouTube. Ndio itakuwa izakiki wa Kenya ite. Yoe goisi aku. Oire odiraira. Itambe tenda aku. Adio odira nayo. Ambe ore ange maisa. Ambe nyawe mogi mai oka de nondiraima. Karu toni okora. Irio ndari tiangoro. Diva tagoitia mwere. Mondo wakuona gethie. Aiga ndiraragira. Amenya tiotigaga irio cio ire kabatie. Ugathie kunjambithia. Ego tario rasaria. Eviolore tebe hone. Geva andukaya dayo. Nena ngiri mana. Mou konde ogore. Ino kagana nduma. Kaga ando ingegora. Wamea gadio kamenya. Pata no koiganera. Father Sule, salimia na Ikweta Nyahururu sana Father Sule. Ye ngokwera ngai, ora tanda komaga, nakiamo kina moko, makando orekaga, ayu bore na ironda, nene na sianunga gai, muka mulire arume, gai na murumire. Dorore tave have, ngeva andukaya dayo, ngiri mana mu konde ogore ino kagana nduma kaga ando ingegora wamea gani okamenya pata no koiganira etagwo kebu Aigio nekenywa waira bibia nendaga nesia gobira bigo konigana sia manesia ngaya na corona nyike koiro italenda dime uito ndaline gefuo no kweru orwathena dorore tane have ngema ndukaya thayo ena ngiri mana mu konde ogora ino kagana nduma daga hando ikegora mamea gadio kabenya patano ede ko ekarugano ga Kenyo irato Kenyo irato ede ko ekarugano gake aya ndo atometwo muthuri wa kiama akero toka yugo moka Kenyo irato ina mami done ngothie kari vondia nego zigo nagotie kati vediga kwa ona gotieka na ruwa to hetiga na ndihe na heki domine inya na gowatheri oria kuma goko kia dutu othie kia bogo kamaito airi momo tiari gowatheri oria kuma goko kia dutu othie kia bogo kamaito airi momo tiari Movido in Noro TV, Noro FM. Eo evita, yande moida nota zina na koki andutu. Ohana sodomu na tuna, kodogo tare. Utumi yake to ambori, wenda agoma. Ego moinge okera pesa kavaroti. Okoine mama ito angari ungeke ananga. Kana mono akori akiori akavaroti. Koide mama ito angari ungeke anaga kana mondo akori akiore ona kinya ibaga kwe maito angari mwere andavime kidavare jegana joke dege aluka utokona na koukonge notige ihoya kadihaga yoroke inga menya no cio nduĩte mami witũ nĩ riri hakwa rĩrĩa rĩothe tũtarĩ nawe menyagĩrĩ no cio nduĩte mami witũ nĩ riri hakwa rĩrĩa rĩothe wewe kashike katamba kusamba ĩngĩmĩta cũre njoe nĩ kĩwaiyĩra yaketa tũmũnye ndine
nĩ twatiganire ngoro-inĩ yakwa switi nĩ ndaiganĩrire na ithabu rĩkũigĩre njongĩamba kweheria ngoro-inĩ yakwa switi nĩ ndaiganĩrire na ithabu rĩkũigĩre njongĩamba kweheria David ole mpesa nenda kuona Tigameta ture jogo izokithia baby Ona ngĩtũna tĩri ndingĩkwĩri thoko Nĩtugeria atigire switi wanjĩka Iguaga kũhikania ngethithimo Wewe Vita wa bitu nenda kuona Wandiga ndaiguire wahikirio nĩ mĩa Nĩagĩbutwo wĩra na kĩagĩkũingata Ũkĩrĩrĩria kũrĩa kĩmbu kĩonekaga Ũkĩronwo gakoinoro akĩina mũgithi Ũkĩũrĩrĩria kũrĩa kĩmbu kĩonekaga Ũkĩronwo gatandĩ akĩina mĩgithi mwana wa Inoro TV harĩa YouTube nĩndĩramuona mũno Wewe Nĩ wambĩrĩirie ngathĩti-inĩ ĩno kĩnyona Nokiona ndĩraina Superita na iguru Okandwĩtĩkirie wona kĩũga gũthera Ngothi kwĩũnũra na thĩna kwĩingata Okandwĩtĩkirie wona kĩũga gũthera Ngothi kwĩũnũra na thĩna kwĩingata Helen Wambui geithĩka mũno Alice Wanjiru F5K Wewe Tigameta ture njogo ĩcokithia baby Ona ngĩtũna tĩri ndingĩkwĩri thoko Nĩtugeria atigire switi wanjĩka Njiguaga kũhikania ngethithimũkwo Nĩtugeria atigire switi wanjĩka Njiguaga Gĩkorwo mũthũa nĩ mũnyaka njambi Gĩthũaga twamanga kũnana Ibira menye kana akĩnyenda Otarĩa sambi wendete ciũria Ibira nyone kana akĩnyenda Otarĩa njambi wendete ciũria Twera thimũ twaranĩrie mwendwa Nĩngĩbunjarie ndiroya ihinda Ndakũhoya ũmũthĩ ũnyihie ciũria Makomba bau nĩ gũkũmbici Wewe Eric Njoroge geithĩka mũno Haya Gothika ĩgwa gĩikarire atĩa Mwathiĩ nginya tigiti tuonaga Ũcio tukũ njambi ndũcioyaga Ũkĩria mũthenya ũkoragwo na ihenya Ũcio tukũ njambi ndũcioyaga Ũkĩria mũthenya ũkoragwo na ihenya Twera thimũ twaranĩrie mwendwa Nĩndĩbunjarie ndiroya ihinda Ndakũhoya ũmũthĩ ũnyihie ciũria Makomba bau nĩ gũkũmbici Macao wala net Naikuru geithĩka mũno Nĩnjĩrĩga gũkona thigũkũ Yamoka ngakona hakuhĩ ngũrigwo Koine njambi wĩna twana twĩrĩ Na mũthuri gwena ndatarĩ kangĩ Koine njambi wĩna twana twĩrĩ Na mũthuri gwena ndatarĩ kangĩ Twera thimũ twaranĩrie mwenda Nĩngĩbunjarie ndiroya ihinda Ndakũhoya ũmũthĩ ũnyihie ciũria Ndakomba mbao nĩ gũkũmi Etagwo Kĩmbu nĩ mũgithi wa Inoro TV Inoro FM Moto kama pasi wewe Wena wa YouTube Inoro TV Haya Nĩtige gũconoka twacemania Nawe ũcio mwĩna kĩarĩ wakwa kĩnogia Okĩmenye tingĩ ndarĩ wa mbere Ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi Okĩmenye tingĩ ndarĩ wa mbere Ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi Nĩnjũĩ nĩakwĩraga arĩ wakwa Tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ Nĩnjũĩ nĩakwĩraga arĩ wakwa Tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Alice Wanjiru geithĩka 55K Ndamwĩtaga tambũri ici Ũi nĩnjũĩ ndũmũmenyete wega
Endo mũrũwĩra gũrĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩweigĩrĩra mũrigo. Endo mũrũwĩra gũrĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩũreigĩrĩire mũrigo. Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtũgĩtiganire kĩa biũ. Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtũgĩtiganire kaimana. Haya, haya. Nake tũtionanaga rũheni ũi ona korwo no andĩkaga message. Na gũtirĩ ona ĩmwe ndĩmĩthomaga na ma ndiendaga kũmenya na ũrĩa ũkugaga. Na gũtirĩ ona ĩmwe ndĩmĩthomaga ũi ndiendaga kũmenya na ũrĩa ekugaga. Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtũgĩtiganire kĩa biũ. Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtũgĩtiganire kĩaimana. Etagwo Kebu wewe. Geithĩka mũno Kebu Mapesa kuma Mwiki. Ikwĩta njuge tũtingĩonana nake no kuonana gwitũ no anga igũrũ. Tũgĩturwo mũndũ tirahakĩa nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuohoranire. Tũgĩturwo mũndũ tirahakĩa nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuohoranire. Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtũgĩtiganire kĩa biũ. Nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa no nĩtũgĩtiganire kaimana. Yende sana huko ni kwa Inoro TV, Inoro FM. Good morning, good morning, good morning, good morning. Etagwo Kebu. Sha. Mosire, geithĩka mũno wewe. Naka nini tiga gũtinda ũgĩtũmana ũkiugaga atĩ nĩwe wakwaga mbere. Ndakwĩya ũrĩire ta iburi gwatuka gĩgwĩthamba ta ndoro ya gũthinga nyaka nini na ngĩetha ngĩũrĩ ndugagĩra irĩ cama. Nyaka nini tara marĩa hana njĩka ona korwo ndũtaraga marĩa twaimwo. Ndakũhikia ndĩkaraga nawe Nairobi ndathiĩ wĩra ndagũtigaga nyũmba nyaka nini no ndũmbũrũ nginya gacai ndũngĩruga. Mũnyegenyo haiya haiyũ mũnyegenyo nĩguo rĩu ũrĩ baconi. Ndũmbũrũ mirinia mwĩno nĩ njerũ. Etagwo Kebu. Ũrorio nĩkĩ andũ a Mwiki ũtarageithia andũ a Mwiki? Gĩkũinũkia nyone kana warũrũka akinya gĩcagi ũgĩtuĩka mwarimũ. Ndũmbũrũ no kĩheo rĩtwa rĩerũ etagwo Mama Ndũmbũrũ akĩmbunya kanini gwakwa mũciĩ gũkĩhana gĩtumĩro. Haya. Ndakinya ngĩheo riboti nĩ bara athiĩ kamba ng'ano cia Mama Ndũmbũrũ. Ndahĩtũkaga andũ makanyonereria ya mũthia ndagũkorire kĩrabu nyaka nini gĩkatika wĩroreirwo nĩ mbumo. Mũnyegenyo haiya haiyũ mũnyegenyo nĩguo rĩu ũrĩ baconi. Ndũmbũrũ mirinia mwĩno nĩ njerũ. Gũkĩra wanyona nduonire ta he mũndũ wona gĩiyũkĩro ngĩkũgũtha rĩa kĩmbanjoko. Ũkĩrũga nĩgũrũ gĩbanga karatĩ ũkĩnjĩra gũtirĩ ciũri gũkũ nyaka nini tũkĩrũya karatĩ na mĩereka. Warũire nginya gũkĩgĩa gĩcanjamba Noma sana. ihĩndĩ itũra nacio ciugagĩrĩrie twateithũrirwo nĩ cibũ na kaburo. Athure itũra makĩnjaniria no thokĩoko wanyu ndiũthũkĩtie ciana ciao na Ndũmbũrũ. Mũnyegenyo haiya haiyũ mũnyegenyo nĩguo rĩu ũrĩ baconi. Ndũmbũrũ pirinia mwĩno nĩ njerũ. Aigatirwo nĩ waranti ya mũkaburo. Athuri atatũ matiga wakinya mũciĩ
Wathire mitho ya gwitu ikigĩa ndare ingĩcokia karahare ndarũmĩrĩirwo nyakani ndũmĩrĩri ndikwenda na ndikenda mũnyegenyo aiyo mũnyegenyo nĩguo rĩu ũrĩ waconi ndũmũrũmĩrinia mwĩno wewe katambe kutamba andũ amwe ikimugeithĩke mũno andũ amwe ikimugeithĩke mũno eni majamaa wangu wa Mweki salamikeni sana Mweki town Mweki city wewe etagwo Kĩmbu nĩ mũgithi wa Inooro TV Inooro FM ciana ciakwa nduma nĩho ĩrĩaga ũtheri nĩngũmwĩra ũrĩa mami wanyu atũraga mũtigage kũnjũragia ciũria ciake niĩ ngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi niĩ ngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi mami wanyu akwĩrĩire no thũkia rĩrĩa kwarĩ na ũthĩ mwaka wa ng'aragu rĩrĩa kwarĩ ng'aragu mwaka wa naithemwa kĩmũtiga mũrĩa nini mũrĩa matha kĩmũtiga mũrĩa nini mũrĩa matha Gũkĩra ica takabarete mũtitũ eno tumugia tũkarema mbembe na mboco tũkĩendagia Ngai nĩatũtanahire mbũri na ng'ombe igĩtuĩka kĩrĩi kĩa maitũguo wanyu igĩtuĩka kĩrĩi kĩa maitũguo wanyu wape Ondo amayo maitũ gũtherema wega athigani magĩthugunda gũka kũiya magĩtũnyita magĩtũthaya na mĩkwa yoho mũtĩ-inĩ na magĩthiĩ na maitũguo yoho mũtĩ-inĩ na magĩthiĩ na maitũguo mami wanyu onekete thutha wa nduku-inya oragĩtwo na karutwo rũhata mbũri ciĩga ciake cia mwĩrĩ mwĩ citionekire ona Ngai einyanĩte mũmenyire ona Ngai einyanĩte mũmenyire etagwo Kĩmbu mũndũ wĩtagwo nipenda sana kuona sana Jessica Mbona ngambia man what you doing kama ndio unasikia peke yako si tuko thĩna mami wakwa thĩna mami wakwa tabĩtabĩtha amũkĩra ndũmĩrĩri ĩno ya gũkũmenyithia ndũire muoyo ndirenda mwendwa nĩ ndanyitirwo tarĩki mũgwanja hĩndĩ ya samba na ngĩherwo kamĩtĩ mũthĩ wa njuma tarĩki mũgwanja mũnyendi ndathiĩte kamũkũnji kwĩrorera mabiba ndakenda na nuthu gũkĩgĩa mbĩtĩka ngĩnyitwo na ngĩikio borithi kamũkũnji mwana ũtarĩitha mũtangĩri wakeno Ngai ndathitangĩirwo gwĩkĩria thigari maiga ndatwara igoti-inĩ ngĩrega thitango njanja kiuga njikio rũmande ciumia igĩrĩ ũtandoro nĩ njahĩ wa maitũ ndũrĩ mwĩthemere thutha wa wiki igĩrĩ ngĩtĩkĩra mahĩtia ndacia rũmande ndaiganaga nyenje kiuga kabanjo kĩoho mĩaka ĩtandatũ ndũire na kĩahĩ ndathitha mũtumia nĩ kana karĩa gaitũ ndatigĩte gakĩonga gakorwo karĩ o kene no ngainũka tonagia mbica ciakwa gakandirikana Ngai o Kenya muria mbura nginya kwarogi thũthĩrĩria Kenya na ierero kwa ngoma arĩa mokoragwo na wagakũragwo kamĩthĩnĩrio ierero rĩrĩa mema Kĩmbu Smati wa Shari na kuona Wambui wagĩtao good morning mũndũ wĩtagwo Jessica Mbona na kuona sana
Huyu jamani fire si fire, beauty fire. Modani wadua. Utekia kana ure noe wako. Otare kuma kwanyu ne mairo sigana. Wando menya gene wathukiria andu. Ikomaga muratangi gwiciria. Euria katu kana nari murata. Oninere sera goiti cia wendo. Oninere sera goiti cia wendo. Irikana damu mena. Mare itunda makigato muda. Akero ne kairo verera kirima. Keugia kumore ya kiria kiona. Nani omothe ngwana unumirire. Maisa makure ya herini wakwa. Maisa makure ya herini wakwa. Georgie Tonkia, thank you so much. Nelekama, thank you. Kengo ere mwendo na pimae. Ire giro tate na kanida ire. Ena luti na veneti ya wanga. Marare ando ige marake tio ikito. Kegua mone nige vanganja ivire. Nekere oira nige vanganja ivire. Anyina ndaiga goto ya duria tato. Aravinga muhende na muturo kana. Tonyua thubu turia nyama no itherũ ria muthuri wakwa ndikwenda. Etue mundu kiria utari nio gukomberwo veso. Eo ikondoroka rigo nikoneka. Tokuo tano tuire wanura gotuko. Kanyo hikawe jaga kona yo twirine yakwa gatikeja. Etue mundu kiria utari nio gukomberwo veso. Ona mwathekie. Gokuhũthana thaburio kaĩre cibo. Orora ecigo igĩrĩ ũgetio agatubia. Ũtũmaga neana igana rĩtarĩ hunjena gwakwa gũtirĩ mũtu. Rĩtue mũndũ kĩrĩa ũtarĩ nĩũgũkomberwo veso. Wokere. Irikai andũ amwe ki General Mweti. Aya. Ona korwo nĩ twatiganire nawe. Tũtige kũhĩtũka ũka ũngeithie. Nĩtũĩ ndũngĩthũra tũgĩcokanwo. Ũkĩtia gũkũgeithia ndiuma na ũndũ ũngĩ. Ũkĩtia gũkũgeithia ndiuma na ũru. Ũtũire ũrũrĩte ũgĩetha wendo. Na wĩna mbeca nyingĩ na ndũwonaga. Ũngĩakindĩirie na niĩ ũrĩmĩre wendo. Rĩu ũngĩrĩ na ciothe mbeca na wendo. Rĩu ũngĩrĩ na ciothe mbeca na wendo. Pesa na wendo. Wokera. Mathara ũhandirie waingĩhia mbeca. Bengi yaku yathoma na bithathatũ. Sasa ingĩhokio na ndirĩ akiri. Ũkĩona ngĩũkĩndigania matawa-inĩ. Ũkĩona ngĩũkĩndigania matawa-inĩ. Ũtũire ũrũrĩte ũgĩetha thayũ. Na wĩna mbeca nyingĩ na ndũwonaga. Ũngĩakindĩirie na niĩ ũrĩmĩre wendo. Rĩu ũngĩrĩ na ciothe mbeca na wendo. Rĩu ũngĩrĩ na ciothe mbeca na wendo. Wewe. Kaende. Wewe. Generation Mweki, salamikeni sana. MCA, Sam Kago, wewe. Ndandĩkirwo wĩra mũciĩ ũyũ waku. Nĩ mũthuri gwo ithe wa Wanjikũ. Akĩnjĩra ndorage mahiũ make. Nawe ũgĩtua ta mahiũ ngũrorage. Nawe ũgĩtua ta mahiũ ngũrorage. Ũranjĩra wĩna ndandika make. Kĩo gĩkĩcĩteithia cirote-inĩ rĩake. Kĩo gĩkĩcĩteithia cirote-inĩ rĩake. Mũthuri gwo gĩtonga gĩakwa kĩega. Na nĩakwendete mũno nĩnyonaga.
Yenda kimenya isingoro uko Leo uria tuikite kava niethie Leo uria tuikite kava thiesu Uratera wena ndandika make Yo engeze teithia sirotene yake Yo engeze teithia sirotene yake. Thank you. Mundu wetu analishukuru na kuona sana. Itakemania what you doing alishukuru what you doing. Don't it? Avotunye mudurumio mukake Avotunye mudurumio tokake Ore umutunye mukane nyonaga Basiro ngimenya izi niakumeria Angimenya neto izi kavaniethie Angimenya neto izi kavaniethie Uranjera wina ndandika make Yo engeze teithia sirotene riake Yo engeze teithia sirotene riake. Ukiranga igua siro etainge goroka siro edaririkana igoro anjigire siro edaririkana igoro anjigire umagare tie uko engari cia kwanyu siro ire kosito ai wariganero siro ire kosito ware kasurera de Esa kwa kembo nalishika wa yudi Seraka Junior. Sasa Seraka Junior. Emiario yagi masiro etoragia nawe siro etokrigodome anyino reke sukuru siro etokrigodome anyino reke sukuru Goririkania ndithemba ikũmi na igĩrĩ twathiĩte gwa tũtũ wanyu nĩguo agatũrathime siro gwa tũtũ wanyu nĩguo agatũrathime. Tũtũ wanyu atwĩrire wona twaikania siro tũtheranage ngoro tadutura siro tũtheranage ngoro tadutura Ukea maguru siro no githio guthie burori tutoithuothe siro na tutohanyu burori tutoithuothe siro na tutohanyu Ikorokai wa iguru no acokie susu wanyu ikairitu nie kebu no ndemoikie kebu no ndemoikie ikie wendi wa ngoro ngoro susu wanyu no acokie kairitu siro no ndemoikie Igie wendi wa ngoro siro no ndemoikie igie wendi wa ngoro. Dakika za mwisho wende sana naonekana mwekali wa Mwea ni turango zera Friday nwege adu wa Mwea we are coming. Endazirana adogoro gekorango asige karango ando itonienge makamono Edoria ngoro ine kaigo kongo asige karango ando irende agasiambuiro amina sirone Eririkana nesigondare donde baba montiari nekaye kamiaka 10 Ukamwega ne magambona ninge moiki modaka manege tumero kiarume amina sirode Wokera Akondo kerera ne oradoni mafanya jerete ando anjane merembe tatu Tangeri yango hekaroga musonja na gisoka kejera ne kore metago sirode amina sirode Doni endire mo maraya ndora keto tigane yoka ikione mo maraya Ani zaine gaito kama he mainge koina ire tia hono kine ngora tero kamo ikia amina sirone Ingenda odo keria retore akwa getomine tondo nenie kanjora marago Adingiana konga mete dura no gekero ka ote keta misisi maina amina sirona
nyinagatia nyinagatirire ndekinyeire mwana arando akionga nyinagau atia aunge kariaro diomiro akongenete nyinagau atia aunge kariaro diomiro akongenete Shibo Amatora Rito ogeda kana kana ruanga naringengua ando kyanda ne kyamwene mburi inagau atia aunge kariaro diomiro akongenete nyinagau aunge kariaro diomiro akongenete Morareko keruta kwaria gikuyu giakwa na uithiomi nyanya keruta ndagerio mbeca inagau atia aunge kariaro thiomi rwakwa ngenete inagau aunge kariaro thiomi rwakwa ngenete wewe ina na tabrana ya Morareko keruta kwaria rũthiomi rwakwa na ũrĩthiomi nyanya keruta ndagerio mbeca inagau atia aunge karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinagau aunge karia Toigete ndũhũna waru ĩno ũrĩa cukuru tũgĩthoma aro enoreko gĩtindirũka itindirũka arĩa arũme nake akĩmenyithia nyina gĩtindirũka itindirũka arĩa arũme nake akĩmenyithia nyina korwo nĩ ndoĩ wĩru o wendo ingĩeoanĩtie naguo Roko itethambĩte maitho nĩguo athuri atatũ haitũ thome maitũ ma Esai makĩrega makiuga no nyambe njĩtwo maitũ ma Esai makĩrega makiuga no nyambe njĩtwo ndarĩ na matarania maingĩ Atũthĩrĩria ndirica-inĩ ndona waru ĩno ngĩiyũrĩria ngĩnyonga gwa thũko rĩmwe ndona waru ĩno ngĩiyũrĩria ngĩnyonga gwa thũko rĩmwe korwo nĩ ndoĩ wĩru o wendo wa kahabu ndingĩeohanĩtie naguo Thukuru kinya kanitha-inĩ mwanake ũrĩa ũrarĩ mwĩhokeku nĩkĩagĩtharĩ kũgũrũ mwanake ũrĩa ũrarĩ mwĩhokeku nĩkĩagĩtharĩ kũgũrũ Atibaru nĩ ũmwe wa athuri arĩa mokĩte cira wa ihu mũheani wa basarĩ yakwa ĩrĩa ndathomaga nayo mũheani wa basarĩ yakwa ĩrĩa ndathomaga nayo mama korwo nĩ ndoĩ wĩru o wendo ingĩeohanĩtie naguo korwo nĩ ndoĩ wĩru o wendo ingĩeohanĩtie naguo korwo nĩ ndoĩ wĩru o wendo ingĩeohanĩtie naguo Arutiwa mũti
Tingoe salimia Joyce Kengori sana. Wa mokaria wa sulma kigeide kama na makeria. Ikaine danako aido nyige. Ondo ave oke kuakuokae. Omo de doka kugane wega. Yodo tu akoyo gima mwe. Enyane te oria mori mongeka. Ogaku ando manguereirie. Onango no kinyarira indo ciao. Ngamenya nĩ gatu onjiguĩrĩire. Orone othenjagĩrwo ndathinja. Ũngĩe gũkĩhe ondakũe. No tondũ we nĩwe mwena indo ciothe. Amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Ũmũthĩ ũrĩa muoyo na ũrairia. Atĩ ndũrĩ waingĩra thieta thĩnjwo. Atĩ ndũrĩ wakoma thibitarĩ. Atĩ wĩna mwĩrĩ na mongĩrwara. Ĩĩ nĩ kwĩrutanĩria ũĩ. Kana nĩ gũgĩthinga kũrĩa arĩa angĩ. O mũthenya ririkanaga nĩ tha. Andũ no mararwara na maga. Oro nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathinja. Ũngĩe gũkĩhe ondakũe. No tondũ we nĩwe mwena indo ciothe. Amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Ĩthiraga Ngai atĩa rĩrĩa wethamba. Eumba warũgama gĩcicio-inĩ. Onda ciĩga ciaku ciothe nĩ ngima. Na ndũrĩ na andũ haragũtu. Ngũrani yaku ĩciragia ĩkũ. Aya matũragia ndawa mĩhuko. Macenjagia thibitarĩ na ĩrĩa ĩngĩ. Na no ũkĩrĩ na mwĩrĩ ũngĩrwa. Korwo nĩ ũthĩnjagĩrwo ndathinja. Ũngĩe gũkĩhe ondakũe. No tondũ we nĩwe mwena indo ciothe. Amũkĩra tu igongona rĩa ngatho. Acha nikwambie style zote wewe uko sawa. Kwani wewe ndio teacher? Acha nikuwe na kama micro. Kuja hapa Mark George tuongee naye. Ongea naye kidogo. Unajua huyu anakushinda kudance. Nani?
Wewe ni flex. Lakini yako sawa. Lakini nimemshinda. By the way unacheki FB. Yaani imewaka moto. Wanadai mazee huyu jamaa mazee akuje tena na tena. tena. Imemshinda style. Alafu style zako ni gani? Hiyo nimecha. Hiyo ukifanya hiyo ulikuwa tunaanguka chini. Ni gani hiyo? Hebu ilikuwa gani hiyo? Hebu fanya. Ana kaondo hivi. Ni hiyo. Hebu fanya hiyo. Waze uko juu. Nyole kuna mkutiri mtu kinyo igwa ona kimuhani ni ha. Au unasikia wewe si ati unasikia unaigwa wajiko. Nani aragi? Wajiko wa derito. Nikwenda kugaithania kwanyu. Hau ni interesting oka. Kama unasikia kuja hapa. Wega. Tumahe dakika icio nyo tucithogothanie. Ni kwenda unoigwa gikuyu? Pio. Na wali na hinya. Wetagwo atia? Bridget Mothoni. Ni kwenda kugeithania kwanyu? Ukugeithia u? Kugeithia mamu itu. Mamu wanyu eku? Dandora. Na sister yakwa. Na brother yakwa. Mamu wanyu etagwo atia? Maria Mwajiko. Gwatadai? Watadai? Nona chini eno kukuhinya nayo. Kaiwathani. Thank you so much Dandas family, we love you so much. Thank you for coming. Yes. Tunawapenda tena sana. Mudo wetu kebu au mana drumist wake. And I think this is the second time. Uroka gukoi. Othe kidogo playlist ya koriga 1 2. Sio dogo nyita gona ki. Isi tutaite wenge. Othi yako inakaiba kau ni kora. Eithia Jesse. Ngwenda kugeithia mam ekuria ndeia aciari akwa othe mekuria ndeia mwanyu ageithagio etagwo nyina wa ng'ania endeia akaigua kenete nawe ndũnyitaga maũndũ hithania rĩngĩ. Ngwenda kugeithia Wanyakio endeia Wanyakio na ithe Wanyakio endeia na brothers ciakwa na sisters ciakwa na arĩa othe mekũndũmĩte ngeithi. Nĩ rita rĩa kerĩ gũka gũkũ ũtarĩ mũndũ. Rĩa gatatũ ũgacokera mũrango-inĩ ũkageithagia mũndũ waku nĩwanyita. Gacoka ũgeithie. Yageithĩke. Athiĩ naku. Ti mũndũ ũngĩhokeka Kĩmbu. Nĩageithĩke. Ndangĩtwo rĩtwa. Ithuĩ ũrĩa ekenagĩra ũyũ. Kĩmbu. Yes. Twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũcera gũkũ Inooro TV. Ndakena mũno nĩ gũka. Kũrĩa kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ kũrĩa Limuru. Kwa Njũgũna wa Irimũ. Njũgũna rĩu ndarĩtwaragĩte tĩagĩrio studio. Koguo kwĩna mũini. Rũciũ ndakanyitĩka. Mũndũ controversial mũno mũndũ witũ Njũgũna. Ithe wa Irimũ nĩ mũndũ mũru mũno. Nĩ ithe wa Irimũ? Ndĩ mũno. Kũu endagia guoya? Kũu nĩ Bazu. Aya. Kũu nĩ Bazu. Njũgũna wa Irimũ. Nĩ Bazu. Amwĩraga nũ gũkũ? Amwĩra anyitĩrĩria gĩtĩ kĩrĩkũ? Director. Augaga mũnini wake nĩ? Nĩwe mũnene na mũnini. Nona Njũgũna wa Irimũ nĩ ũhũraga stamp harĩa gĩti-inĩ. Wathiĩ waka harĩ mũndũ ndakagerie gũkwenderia guoya rĩngĩ nĩwanyita? Nĩ sawa. Nĩ ndanyita. Njũgũna wa Irimũ nake ũkoraga nake nĩ mũnene wake etagwo Gĩkonyore. Nĩwe mũnene? Sawa ndanyita. Tamwĩre kaũndũ TV-inĩ tamwĩre. Ndamenya tiwe mũnene ũtũire ũhenagi. Mwĩre ecirie mũno. Ti mũno hau ecirĩtire hega hau akũhena. Ĩria andũ erĩ atatũ. Athiĩ ngũgeithia mafansi makwa mothe me kũrĩa Limuru o harĩa marĩ to Limuru. Njoke ngeithie andũ me harĩa Karabaza na njoke ngeithie andũ me harĩa Beehive nĩho twakorwo twauma. Ngeithani biũ. Biũ. Njoke ngeithie mũndũ wĩtwo Dani harĩa Karabaza, Sco Frederick na Martini harĩa Limuru harĩa garage. Ngeithie mũndũ wĩtwo Grace Gaitũ nĩ ekũnjĩrĩte ngũgeithie. Na ngeithie aciari akwa me harĩa Limuru. Baba witũ etagwo ithe wa John harĩa Limuru. Tũkagwĩka atĩ Ndithemba wĩ. Ndatigia u. Wageithia baba anyitu. Yani nĩ ta aciari othe Kĩnjumu na ngicoke ngeithie
ngeithie mundu wakwa nyumba ngwicirie nyumba to ndikio mane ndainuka ngai katurandiri na ureciria angikorwo eko ni kurio ngeciria no mundu ta wicirie tunake na mawoni maigua no gwiciria ndioi no gwiciriria tu no mundu no mundu urona tangikorwo eko ungimwira ati ekuria ri ekuria ri ageithike o kuwa ri no ngumukora ndukimwira no he ungamwe ati ekuria ri ritikia o kuria ritikia kuna mwana wa TikTok, Facebook, Instagram, kila mahali makoeo. Jitagwo John Kembu. John Kembu. Wathie TikTok, wathie Facebook, wathie kuria kungi. Noguo niguo twikaga uguo tweka. Thengio muno makiria. Tokena mundu wa gutucerera. Asante. Ndikana Mark George wina kaundu kwenda kumwira kamwira njirite macambiki ati mwena wa Mwea ningathie na wacuka wa Mucendu. Na ningathie na riri tera chuchoni wendo. Wa munyolo na ningathie na riri etoka monde ire na nyina wakamondi mutotani ane ningathie na Coba Junior Mwea. Na tugo wika turathie hare kirabu kiukaine ta Quiv Sound Station station by the way. Quiv Sound Station Lounge. Nere akororete uguo no hari utarona nere akororete uguo nere riu warie ni ngone ni nere ndirakorora taria na tugakorwo kirabu kiria gitagwo Quiv Sound Station Mwea niguo reke nere atarona ni gako ni karigoya uga ringi riu ni nere ni na muthenya wa Friday no iroka ni tugakorwo kirabu kiria gitagwo Quiv Sound Station haria Mwea na ni tugakorwo na aini nguthi agwikoguo washika Mucendu Mike Murimi wa munyololo na mundu itagwo Coba Junior. Coba wacha ilie Lazima tukuje na